Muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV tukihoka muthenya waku wa Sunday ni muthenya mwega thengio oro ringi ni kunyitania na ithu thiini wa tabarira na ya Nditimurano tukihoka we ni wikarite handu nigetho nawe maundu mara tuko tukiariririo nawe twikirie ndumiriri wiki muhwane tukana hindi ciothe twaigwa kuma kuri we na kiumia gigira kiri kiumia kia maundu ma magegania muno na kiumia giki president ni aracemanitie na atongoria a kiama giake kia Jubilee gikoretwo na maundu maingi gwakorwo na thigithigi gwacoka gutwika kiama haria kiri ti handu hega kirorete gwatukana kwina ngarari siasa cia 2022 na bunge rorete gucokereria cikaro ciayo president ni aracemanitie na atongoria a kiama giki kia Jubilee kuria gicwaini na kuringana na uria turakigwa ndeto tugakigwa president ni aroigire timukenu kana ndakoretwo akiona atongoria a kiama giki kamaratindika njira ya kiama thiini wa bunge na thiini wa senate na miario no ekaringana na miario ya retio ni uria wakire vice chairman kahinda-ini kau wa kiama kia Jubilee David Murathi no igitio guo gutingituika ati atongoria a kiama nio marathie na mbere na kubinga na kwaga gukinyaniria agenda ya kiama gucia maundu ma meri makaringana no undu ucio tukorwo tukiumurika no undu uria munene kiumia giki uragikikire ni Kwambatirio kwa Matiang'i aratuo chairman wa kamite iria rikoragwo na maundu megi urumbuya na urori wa projects ciothe cia githirikari na haha turaria nginya uhoro wa project inya cia thirikari kana ira tugaga agenda 4 agenda inya cia president na miario haha nayo gakiario muno gugaitwika uyu niguo wira uria warutagwo ni deputy president na nima ni atwirite hindi irathie gutanga toria kiugo gikiugaga athiaga kurora maundu megie maendeleo na mibango ya thirikari ikinyite ha ni wira uyu arehereirio rani Matiang'i undu uyu wothe utigite deputy president ha kuri aria maroiga atiriri na niguo wira wa deputy president we gatiba-ini na koguo gutiri urangehererio no giciaca ri undu uyu ni kuuga atia macio na mangi ni matuko tukimurika no reke nyambe ngumenyithania na ageni ari na thiini wa studio twina mheshimiwa kuma kule Bakati ya Rugongo mheshimiwa Gakuya kwero atia tiguthuku gatonyo wa mbombo na kiumia ni kiega na njuge otogo wakiugwa kiumia kirakiri na maundu maingi na no ndiracokire kuhauka muno hwae ndona tumundu no turathie na mbere gututhingata ningi heka mundu ka ngigoka na nyamu cia cigirwo turore haha ningi cia tukani cia ripuka ngakiona threat ya maundu ma terrorism iri okuo na iri igu na andu a turi ona guku turi ko tota guciragia turarwa na kimara marigi Somali turarwa na imana maricirio haria ha turi otherwise gatonyo wa mbongo njuge ihinda riri no wega kunyitanira na mwiroreri haria hothe ari turi-ini cia bururi na uria wi diaspora na andu akwa Bakati no ndikimere ndamageithia hwaini wa muthi na tutorane thiini wa Nditimurano ndikimere kiumia ni ndamenera kiumia kiega gikwambiriria rucio na ndimere kaguru karime gakirite kaguru ke muhu tukorwo tugithingata na mihango tondu mihuko ingikorwo imenoru wega tukona no njugi undu uria munene muno makiria na niguo ingienda kwamba uthingiriria nete gutiri utonga ono mwe tungiinira riria gutari sakiwa tondu gutiri kindu guruta gukorwo kwina fia ate haria hothe uri you are not sure ate kana ithari no kuhana gukihana koguo kindu kiria kibata ni thayu ono wega muno kumenya ndamathi ino ireto ya terrorism uria ingihura nayo kaimana itwike horo wa kuriganira reke tugeithio ni muthuri TPMG ni ndageithia andu aria mathikagiriria Kameme ruthiomi rwitu andu aitu aria me diaspora andu agwitu Murang'a agwitu Kandara ndimwire uhoro ucio wa gukorwo mundu ndaraigwa agithie barabara ena urume wa guthie kwao kana gutinda ukihugura ni tukwenda tumenyerere anake aitu ona iritu aitu tondu ni muronire ona gikuyu gitu kio kienyewe ni kirakorwo ona mundu akinya stage ya kwiruta muoyo nigetha orage andu ni gukitwo muno kinya micii-ini ona ndini ni irahingurwo cia mithemba mingi muno mumenyerere twakorirwo tene na twetikiriria andu tene ndikwenda kuga ndini ya Ithiramu no ni kuri mithigiti irahingurwo almost everywhere na maundu macio magoka gicagi maundu tutaroi na maundu tutari tuona na andu ukona ni mambiria gutuika converted na anake ukona ni marumirira ku irio ni iraheanwo benevolent kind of na andu magatuika attracted reke ciana irurumirire dini cia maithe mao uria wakorire nyukwa na thoguo magithoma na kuria marathi kanitha rumirira kuo maundu mahota gutukora tutekomenya ni atia kurathie na mbere otherwise andu aitu Akandara
last week kuri andu marathire kutu court nake ni kwenda kuingirira horo wa Delmonte mwaigwa mundu wothe orari horo wa Delmonte bathi ni yahaicirwo tene na igikinya kiumia giki guka ni tugukorwo ona matua makiuma na mugunda andu ni manengerirwo ni thirikari koguo no mibango tuguikara thi twambiririe kubanga na aria doubting Thomases ni mekuona haria tugukinya asante. All right, na Senator Kenywa twara mheshimiwa ni kwaga muno makiria na njuge ndirika guka Nditimurano ni hindi muthenya ono wa mbere mwaka uyu koguo njire athikiririo the Nditimurano happy new year. Ngacokeria Ngai ngatho ni kunginyiriria guku gwa Kameme TV umuthi ndatinda kundu gwitwo Muramati ndathie kanitha wa ACK haria Mugumo kumana tumana mundu gwitwo vice chairman wa kanitha ucio gwitwo Ndungu ndauma hau ndathi kanitha wa Katholiki wa St Paul's o hau ndauma hau ndathi kanitha wa PCA wa muthuri gwitwo Charles Githui na thina uria wi kuria gwitu na nikio ndirahoya Ngai ambiurie mbura tondu thina munene ni ati mai matirakinya guku Kianda hena andu mararima kuria rugongo Mount Kenya kuria Meru makagiria mai makinya guku Kianda riu thina ugagitumuka ugakora gutire na mai ona makunywa andu maranywa mai mena kiria ciura mai oku no kuo hitiranywa ugakora twina thina muno ku tukau turahoya Ngai akiurie mbura na aria me rugongo marekerie mai maikuruke guku Kianda undu ungi ningi thina uria wi kundu kuu ni ati njogu ni iraumira igoka ikaria guku gwitu migunda tukoria KWS marute wiro ria magire uko makiruta magathiaga na ihenya meto magatindika njogu macokia kuria iri undu wa gatatu ni ati kwina thina muno wa kindu gigwitwo ona thitima gutire no mai muno makini guo kwina thina uria munene na hena ndaca ndona hau na ningwenda kwira andu acio ndaca cio ni twacira na ni tuga ni guka kurorwo na twari na mundu gwitwo governor ni guka kurorwo na njugi horo wa insecurity no nduthukie ni rokire guku Nairobi ri thina uria wikuo na ni wega kwaragia kihoto to kihoto kiuna gota mugete ri una tukiugaga uhoro wa anake itu ukaigua Nyeri Kiambu na Murang'a kiuria twambe tuyurio kiuria kia mbere niki kiratuma anake itu makorwo magitonyerera ici ndini ni ati kahua kari andu mehokaga nigathirire macani maria mehokaga andu ni mathirire riu gakora mundu arigitinda kambito guti no ndu areka haria mundu angiagondu angika haria angiona tangiona oboco gutiri ndu atangika itago I don't mind akona agikorwo haha ne nguhunjirio na ne ngucoka kuheo mutu no kuna Christianity yambiririe andu aitu moka makahunjirio kaheo mutu hwaini kuria kungi kundu kwina ng'aragu twiraga ciana ithie cukuru na ikaheo mutu ukona mundu ne aheo ngima na ne aheo kiria kingi koguo tubatire tuyuria atiriri turi ta utongoria ni atia tugwika na ngenda gu support president Uhuru Kenyatta tondu ne ugite thini agenda iria force yake ri ne gukugia na kiritogo manufacturing ne guteithiriria mawira kuoneka koguo ona tukiblame magari no nginya ne tuyuria atiriri andu aya ri thina wana keitu ri jesi itu ri ikaraga kuria kabiniki tutigakoragwo wira itu no kumaruma na kumakuha tutakumonia njira iria yagirire tondu ni nderagwo atiriri uthie ruru ingithie ruru ati hatari ng'ombe no nginya hakorwo ng'ombe nigetha hote guthie ruru ingirwo ati athie mugunda agikona macani ma ndari matigurwo agikoka huaga kadari magatigurwo koguo no nginya tugi atiriri ithui twita thirikari ndirogwo gwe tondu murata wakwa gakuya haha kiama kia Jubilee ni thirikari no manyanie nawe we policy maker tukauga atiriri ona tugithondeka policy ri reke tukaragiria andu aitu tondu kuthuritu tukaugaga andu aitu thina wao tukawaria wale makuigwika tukiwaria tukaica mite iguru wale makuga mite iguru Biblia kauga andu akwa ni moraga ni kwaga umenyo no mangikimenya meritwo no na nikio twiguku tumere actually da kwa mheshimiwa onayo kanyogwete ukaundu kau tondu ni undu wina kieha muno kuigua ti andu ma ugwati no andu maraikara gatagati gaitu ni andu marari ndutio miri witu ni andu me Kiambu kana Nyeri na ngucia twaga kuoya makinya ma kurora nyanake citu ni turiko na thina munene muno thutha-ini ya rekenya bejire Senator wa Laikipia yakaya muno ni undu wa mai na gikaya ni undu wa mai ni ugwati munene muno kwenda atindikiririe governor nigetha ambe he mai priority andu maikurukirio mai metagwo piped water tondu magikoro ona riu tha ici andu Laikipia no mutungirwo wiri kawira kau andu ni moimire ni makorirwo mohoretwo koguo andu ni marorwo na mai nigetha makorwo ati wina acua ndi mai maria mategetwo gutiri mundu ungimategura tondu mategetwo rugongo rwa mutitu njoke ngithie ndereti-ini ino ya youth oro wa magatonyo wa Mbugua ni ati ndirakurire muthenya ungi haha o mwaka kumaga graduates
iria ciria graduation thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo public university makĩria ya public university ithano na private makĩria ya private ta mũgwanja kana inyanya koguo rĩ twĩna makĩria ma youth 200 kana matatũ moimaga o mwaka maka graduate nĩ tũkoragwo twĩna tũprepare kũrĩ andũ a megũthiĩ mekũabsorb gũkũ nĩgetha andũ acio makorwo atĩ matinaikara idle na gĩthomo kĩu kĩao matinaikara idle tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ magũtuĩka despair mũndũ angĩkorwo nĩ agĩire degree na mĩaka 4 atũraga ndarĩ ona kawĩra etagĩre thĩ no gũkũra arakũra mĩaka no gũthiĩ rathi na kinyire mĩaka 30 mũndũ ũcio akinya handũ akambĩrĩria ku despair na ndarĩ ngerwo atangĩgera tondũ rĩu rĩ nĩona maica make marorete gũtuĩka wasted na ũngĩcoka ũcũthĩrĩrie colleges twĩna colleges cia makĩria ma 30 kanena iria iraruta diplomas itarĩ gĩthimi nĩ atĩa tũreka ta bũrũri ta thirikari gũprepare kũrĩa andũ aya marĩthiaga nĩgetha andũ aya magakorwo atĩ mũndũ nĩ akwambĩrĩria gwĩka ũndũ tondũ rĩu mĩtari gatonye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo atĩ wĩna makĩria ma andũ 1000 o mwaka marauma thukuru maka graduate magatuĩka wasted magaikara gũkorwo ũguo andũ acio nĩ devil's workshop na no mwaka mũndũ akĩona ka opportunity kau nĩ kwarĩteng'eranagia nako kamũhe mũtu koguo rĩ njuge tuko na jukumu kubwa na wĩra witũ nĩ gũteithĩrĩria mũnene wa bũrũri no ona tũkĩmũteithagia mũnene wa bũrũri honge iria hete ta rĩu gũkorwo atĩ nĩcio irarora maũndũ ma youth nĩ ikorwo cina mĩeke ya kũhota gũkorwo atĩ nĩ marahota gũkorwo makĩ-empower youth tondũ youth yaga gũtuĩka empowered nĩ tũgũkorwo twĩna haro nene mũno na nĩ ngwenda kuga ũrũ tugaga wa iganda tondũ bũrũri ũyũ reke ngwĩre niĩ njũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩenagiria atĩ kinyaga thimũ ka mobile phone no kagerirwo China no kagerirwo South Korea no kagerirwo America tũtingĩhota gũkorwo na iganda gũkorwo karĩ cia gũthondeka tũthimũ tũu andũ na technician mahiũire gũkũ nĩkĩ gĩtũma TV no igerirwo thabarĩ ĩrĩa gwo Kenya import maũndũ marĩa simple na indo iria tũkorwo consume ũgakora atĩ tũtiraharĩria anything no kuga tugaga na kanua na ciĩko tũtirĩ tondũ ndigwĩciria atĩ tũngĩenda gũ-create environment ya wĩra atĩ no tũremererwo no to set aside kĩgĩna gĩtagwo contingency ya mũthemba gũkorwo atĩ iganda locally no tondũ andũ twĩkuo magĩthomire katwetagĩra atĩ managers makoma matu-inĩ koguo I think we must do something na on a very serious way tondũ ti ũhoro wa itherũ na ũmenyaga tonye wa mbũguo mwanake tũrĩa wĩ Nairobi gwakwa Dodora ndũngĩmũringithania na ũrĩa wĩ Kiambu ũrĩa nderĩrũkĩra nyina akũrĩ gĩtheri ũyũ gĩtheri gathũkũma kaumaga mbeca hau nja kĩwaru kiumaga mbia igũkia gaciringi ya kũgũra mwanake ũcio ararĩra thikũ igĩrĩ nĩkĩ gũkire mwanake ũcio ecire gwĩka ngero yake nĩgetha nda yake hũne yes okay ũgwetete twehereire hau thank you sentiment icio nĩ sentiment very strong na thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkaga nĩ ũndũ wa gũteithia youth na nĩ ũndũ wa kũhingũra njĩra ingĩ the government does nothing na ndoigua ũguo itarĩ na guoya na hanini ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye informal sector rĩu andũ arĩa makandĩkwo rũciũ thĩinĩ wa Kenya kwandĩkwo andũ 10 magakorwo mandĩkĩtwo nĩ informal sector 9 will be employed by the informal sector 1 will be employed by the government na industries manufacturing na kĩ andũ arĩa tũheaga thirikari heaga priority nĩ manufacturers nĩ investors bara ĩrĩa nene mũno nĩ kũiga investor comfortable no gũtirĩ proactive activity ya kũiga mũndũ ũgwĩtwo informal sector kũrĩa andũ maroima mũndũ akambĩrĩria hawkers gũkũ tũhũraga every day gũkũ ngĩrogoni tũraria andũ tũkĩhũraga na ndĩrakwĩra atĩ wathiĩ rĩu formal sector thiĩ ngĩrogoni gũkũ mbere nduka cio hĩndĩ iria iragitĩrwo nĩ thirikari ũcoka ũkana gũkũ thutha no mũhaka aya nĩo marathondeka ngari na no mũhaka mathiĩ na mbere makagũre spare they coexist koguo rĩ ndũngĩhota kũroria ũtonga wothe kũrĩ manufacturers ũtiga the informal sector no anyita ĩyo nĩ problem number 1 number 2 40% of gross domestic product yumaga ku informal sector 22% on every income tax yumaga ku informal sector thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩrora physically ĩrore financially na thĩinĩ ũnjĩre atĩrĩ Gatonye
niki gutuma ngari importwo yuke Kenya na tairi niki gutuma ngari importwo irehwo Kenya na Spain na jeki niki gutuma ngari ikurehwo importwo Kenya na thubana nyamu ingithondekerwo ku yongiuga muthenya umwe gutire ngari ikaingira Kenya na thubana gutire ngari muthenya umwe tondu niguo gwikagwo Tokyo thimo eigagwo thi ikarekio haha mukerwo thurai kiria ungihota gwika atia guthondeka nwanyita makaheo standard andu mageka atia magathondeka Uhuru agenda 4 main focus ngithaitha thirikari ikorwo ikirora informal sector kiundu giki uraigua mundu ugwitwo Gakuyo akiuga ri andu makoragwo ta nyamu tukoragwo level Maslow's hierarchy psychological hierarchy of needs guciara kuria na kunyota tukoragwo twirefo ki imwe mundu behavior ta nyamu akienda guciara mundu behavior ta nyamu ahuta mundu behavior ta nyamu anyota no aigua riu ri niho anake itu mari na niho tumaigite urenda matuike different yete nigetha makore hau hangi moke communal needs ati ne kwenda to belong to a community oime hau auge ne kwenda to belong to a family oime hau atuke ne kwenda gutuika mundu wa wina muci wake naki ne graduation kind of koguo level ya marere ure ne ito kuma uplift from that level no tutireka oguo iri very important ne eno ti bara ya mishinga na thigari gutengeria na kuhura na kuraga is a spiritual war ungiona mundu akinya handu akoiga ni ngwiyuraga ri gwituthora nigetha njurage angiri that is ni kiroho kiu mundu ucio ni completely transformed spiritually koguo bara eo ri ni tukwenda ona kana gagikura tariu uri andu maroragirwo ri andu moigire matikae kuonanio no nyende gukirietwo total hatred ati waigua terrorism ukahate ni undu uria wona ekate eka no andu aitu mamenye ati ino ni bara ya kiroho makanitha mamenye ino ni bara ya kiroho mamenye ukristiano ni urahotwo ni ugoma wa muthemba muna tugwika atia spiritually na yo thirikari ri igwika atia nigetha devolve resources kana anake ayo nawe kate guguo maroiga ukwenda atinde agikate we mwanake atinde nyitete ruthio oguo kuma rucini kinya hwaini areciria atia no muhaka a create hatred aya wewe mutongu no muhaka one we ni wethu mundu gwitwo Paulo akiuga atiriri ndungihunjiria andu ahutu abo maheirio ucoke mahunjirie nyambiri na kuga atiriri maundu maya mothe magwetwo ni mundu gwetwo Gakuya na mundu gwetwo PMG ri undu wa mbere na wabata muno makiria ni tumenye atiriri maundu ma uraigua ati hena andu makuhurwo aria mari ngirogoni aria marendia kuria miararo aria angi matigwo ri kindu kiria na ni ndiracokire president ngatho hana ni ngucokera ringi ni corruption tondu kureka atiriri mundu ina nduka yake ri ni akuhota kuriha nigetha andu moke mahuru aria matagota gwika atia kuriha mundu akigitira nduka yake akauti kwendi indo icio tondu nake ni arendia ki thiini koguo kindu kia bata muno uko ikiruhuranwo nakio ni corruption ingi akurwo na bururi uyu ri na ni controlaga maundu maingi muno ugakoraga ta indo icio raigwo akiuga ikugirwo China no igirwo China tondu nakuo guthondeka kindu guku bururi uyu ri kwina urendwo ugate giki ukorwo na permit 15 ukona handu ukona permit 15 ri unerio ri kinya guthondeka ri ugakoraga ta nguge example ya dawa ikiendio guku Nairobi haria chemist-ini ri na mundu ungiagire dawa India ri ya guku ina goro ukira India mundu akona ni kabathi agire ki India kiendie guku guo kaigua andu itumathia kugira ku ona itumbe wangige manenga tuli matumbe moganda ona thamaki riu ukona atiriri kiria PMG rekendekie to ne girio kiaria ngauga atiriri undu wa mbere tubatire kuhurana guo ri na ni kuma ngoro-ini ni corruption undu wa keri anake itu ri twina ici tureta TVET ciekuria matura-ini ni turera anake itu mathie hau nigetha na githomo gitu system ri tondu ona ukiuga ni uhoro wa spiritual ri githomo gitu kirwa atiriri to nginya mundu agithomithio tore twathomithio Gakuya mundu gwetwo PMG ukerwo wathi kirathi ri kinyua thoma na hinya nigetha ugakorwo wi ndagitari ugakorwo wi pilot ugakorwo wi engineer
na maundu macio ri ni engineer igana mangiandikwo bururi uyu koguo mundu akagea na kindu itagwo stereotype mind aroka thomete ati andikwo wira ucio waga ri ukona nikio rauga andu ingi mena degree na ikarite kambi tondu iri gutuika engineer nderirwo ati no urime na wandike andu angi kurimaga kuu gwaku ugakora mundu na mugunda munene na ndararima wamuria akoro ndari na wira koguo tukauga atiriri ona tugithomithagia andu tukamera atiriri we no utuike engineer we no utuike murimi tondu andu aya mundu gwituka kuya kuga Nairobi ni marenda kiwaru ri ni marenda iria ni marenda kiria kingi ri no gukorwo agikuria koguo no nginya turathomithia andu tukamera atiriri na wathi mabururi maria mangi mundu oyaga kothi yake kuma ari o munini ugakora kwina plantation nene yocio ni a big farmer ugathi tawathi ta Laikipia kwina mundu ubatai ukona ng'ombe nyingi muno wina lunch nene ina ng'ombe na ni ukuga mundu ena ng'ombe 50 no rakwira kai ni ndagire wirai na ng'ombe icio ciake no athukumage mbia gukira mwarimu akauga ni kabatiga na ng'ombe icio 50 athi akandikwo warimu tondu ni twathomithirio tugithomithio tukerwo uguo na nikio rona andu aitu magutuika uhoro wa terrorist tuguka tondu anake tugakorwo mwanake ikaire haria kambi erirwo akona mwarimu niwe mwandike ni turamahe capital ya kwambiriria kaundu kau rauga tondu undu wa mbere ri the first resource ri unati capital the first resource is mind the first ni andu igana mambagiria kindu na makaheo mbeca ni kombithagio guku ni andu igana makombithagio mbeca makaguthie na handu tondu undu wa mbere ri it is not self initiative SMEs kiria kiramagia tha kiria tubataire gwika ri nitwirane atiriri gatonye nitwirane atiriri twambiriria atiriri tugithia kwa funding tondu na funding ni an issue twirane atiriri twambe to accept one ni no ndwike murimi rigetho no kiheo mbeca icio ri no urute wira ucio tondu tungiauka tugika uguo ona tutinde tugithomithia andu no nima na nini nyambirie kuga haha mundu angiaga kindu handu akuroka handu angiona kindu mundu ucio gutiri ndu atangika koguo uyu angikinya kuga mundu gwitwo PMG akiuga ni about spiritual mundu uyu wa murora wega ri ni mundu uyu wa murora wega fiu mwanake uyu witu ri mwana ndarikia ni ngeririe kurora ngagairie guthoma uhoro wa andu insecurity no to de kinimo na insecurity ndo na gwitu ni kuri insecurity ng'ombe tutira tukihurwo kiroko ni ndu wa ng'ombe ikirwo ukeyuria mundu uyu urakuiya ri niki gikorwo githii na mbere ndarora wega ri ngona tariu andu aya mamba guikara ku majengo mundu ucio ri nginya kindu aikara ku majengo ri kindu giothe ni kugura ri gura koguo agikota ina mbeca umenye haria ari ona mbeca we ndakurora tondu ona ari muoyo ri agikonda ina irio ri insecurity ni njuru ri ile titamukuo wakiwa horo spiritual ri ni mukuo ni mundu mukuo no ni guthia athi na maguru koguo kiria atakuite ri no nduthuki ici tondu ona ari hau agikonda ina gwa gukoma ndari na gia kuria what do you expect of such a person no still no engaga ni kuga andu makona hakiri cia gutuika to mwaka rute wira nigetha wandikwo no reke ngwire ona ungikorwo with the best plans no age mundu wa kunyita guoka especially SMEs andu ingi ni kuhinga marahinga tha icio turametia license yake mugwanja license ni ngwiti kwira ni kukwira horo wa license icio why can't we make it easier ati we watu akwambia kanyama ona to wambe wehererio magoti maingi wambe wirugami wagatonye president muthenya ongera araregire guthoma speech aranengerwo speech mbere ya SMEs aroiga ndi guthoma ni ndamenya ma ni kuhenio ndirekaga ate ndirahenagio no anyita andu ni gutongorio matongoragio andu ni ku prepare yagwo you make a carpenter by training somebody to become a carpenter wanyita aya no maremo ni ku blame thirikari no ndirakwira thirikari ni igwite na tungiaga kuga thirikari ni igwite ri tutireteithia ngithe tutironire kindu gegwitwo ngari cia kanyangwo kuria gugwitwo Mombasa turacoka turona hea nacio cia sinwo cia raino na water view nire twirigite kuona matumbe makinyangetwo wa ngige makuma nja nire twirigite kuona mbembe ciumite Uganda cigoka igacinwo na maguta Tanzania one maracina cia niki ithuere turaigua njui citu ni ciakinywo Tanzania ng'ombe ni cianyitwo na ni ciatuika auctioned nire twirigite Kenya kuona mbembe ikiuma Uganda cigaitiririo beturu nere twirigite kuona matumbe wa ngige magikinyangwo katare ithu turanyina andu aitu alright na no ndukariganirwo atire kire ndu tukatone wa mbogwa uririkana maraga gukinyangwo ni mau matumbe mau KMG uririkana tare ule yes
ukiaria horo wa East Africa ri wambe urikane tu na nyamu itagwo integration na riu ndiri irauga ni horo ni free flow horo wa kuhura biashara koguo riu ri ukamenyera rondo mwatiriri ndungigwa atiri uninge ni mwanyitana na murahura biashara imwe na murahurithania biashara na andu mena wiathi wa kuhura biashara ucoke utuike we no gutuika mundu ule very cunning urutake mitugotera tu Tanzania acio ni kuraga maroraga uhusiano no ndungiuga tariu ati begetheri kiu Uganda igakinya guko igacinwo hakiri ni kibura kinyitanira nendo makeikarie nendo makeikarie mweshimiwa na ithu andu aitu makue andu aitu mage biashara andu aitu marehagwo bebe tari gute na tondu ni murihire goro iria cia kuma nja andu bebe ciorage sto tondu ni prefer bebe cia kuma nja protection ya thirikari. Do you know the key points? Where is the protection of the government? Atiriri mundu gutora tonya ndiguciria na niguo ngerega gwika evaluation agikorwo bebe ne gukura ni bari haria Kilimanjaro ri ni muhaka wi hau boda ya Tanzania na ya Kenya ili kujiria ni bari gitera thirikari wathie mihaka uguo ni kuga matirota kwaria ma ndeke ndigutinda ho kuongera kuga atiriri ni twagire kumenya atiriri niki githina tondu ndiguciria bebe ya Kenya no ikurio igie na cost itangihota kwendeka ona ngirigiri nguni reke tobe tuthie break na Uganda ne kwendeka ngiri na matano reke tuthie break tugicoka tugucokerera o point ni tucoka tuthie point ile ngi tugathie haraya turacoka thutha ndagika imwe.